Rugi twetereire ringi ukago ko Nairobi goikara na my aunt etagwo itako Mutengura etagwo Auntie Nduta riu ngikara nake ngika computer then ndathomira hau St Peter Clavers ngika computer ngirikia jetereire guthi campus ri ngikietha kawira ngoyo kwambia kuga ngihika nginya ngogismairete indie ndeciria ndio maundu maingi muno haya riu woka Nairobi ko kwa my aunt Landomawe tugikaranga getha kawira ndireciria ta ndonire hindi yo but I was very very focused gwetha wira no ndiraririkana ta ndonire wira hindi yo Runi ndatithagiriria guka nake akoragwo na gatuka haria country bus runi guka wanyu guka my late guka runi twatindanagia nake hau no wathiaga koguo ona twika shopkeeper haya ari na duka yako dia chains ngufia haya niki wena mugathi mwega thank ni uranyita seri basiri so uguo and then I went to campus 2014 September. Don't know get like Laikipia University. Yes. 2014 September. Very good. Waigira goko guthie kothi ya journalism. Guthie etagwo in Laikipia etagwo communication and media. Communication and media. Yes. Ni ko enroll. Ni uguthoma. Nguthoma wega muno. Otogestragoraga haha ru tondu twina guka tu. Riu kuria kinari ni muguikara kana ru kunu tuthamire tondu ru ndingikara ku wika. My sister nake akoretwo arikia cukuru goko Nairobi. So ngikiuka ru twanjia guikara na my aunt. So my aunt goko Nairobi sometimes ndingicagi gwa shosho like that. Yes. No ndo gugicoka thutha ona maitwa huruka. Asha, I have had very supportive grandparents. I love that. Shosho ito, menaguka ito, ni manyitirire muno. For sure. Do iguire kamusuko kau? No, not at all. Because I remember, onaguka, hede no mama, emurwaru nobe okojoria, no before results you made, nobe okojoria, na reure, ni mwariki ya kigeranio. Urona to, uguthi na bere guthoma ki. You know, that was, now looking back ni kaundu ni ajiciragia muno ru ndeciria ni onete mam ni arwarire muno na akenda ndigatigire mathomo hau ru no igira university ni uguthoma communications wega ni guthoma wega although pia na bursary help so itu hena help hena bursary haya ru hena help na basari ucio ito aplaga basari ya udhaya na gukaitwa kapra ya starehe aga no akoro kidogo ni thina tondu ru matire na mbeca ngugikatia maoi mwana manadari aciari uyu witu ru cia compliment each other ikaihora ndarikirie guthoma no kaheo help na ngaheo help no igwa tumia na thuri na macori na Nairobi uivanga na riu rekia ru ngirikia ru kuria gutari kwega ni hau ha basari ru nona ndirakena ni kuona cucu age struggle kana guka age struggle rimwe na pocket money ni agaga for sure I remember tuikaraga na my best friend in campus etagwo Naomi ru Naomi tuikaranagia nake ru tukerana aki iwiki miss na kitu rukire atumirwo ni baba wao ri nikio tukuria ru nani ndatumirwo ri ru na tukagakikiriria no ni uguthoma ni guthoma wega no rikie na ndikie ni kuhetoka guko gitagati-ini ri no gwetha mawira haya we campus eni haya ru ngetha wira ndingiteithio ni my aunt murata wake ri ni ari na kambuni ya guthambia a cleaning company akimwariria I have been a cleaner wewe ugithambia at KTDA kwa mashani kana ni kwa kahwa guku KTDA Plaza Afya Center yes haya I've been a cleaner there Getha rupo compliment pocket money nigetha ru guketha fithi mena social na kiri pocket money ni ndetha guthambia oi mwana maciana cia university ma ru mweri ucio wa mbere ndiarihirwo guthambia na rango guthambia no ria mora mekaga guku clean I have been that wow I love that you've been a cleaner I've been a cleaner no retha pocket money so ndiragetha pocket money makikaga icio ni ire maria makiaga kuriha ihinda rigikinya ngikorwo ndacoka cukuru kai
Yeah. Stacey hakwegwetha tissue. Nĩ aroka mwena ũyũ wĩ baka no aroka mwena ũyũ njorua ya kothi squad ya kerĩ. Rĩu nĩ ũkũrĩkia. Rĩu nĩ ngũrĩkia. Oye, wathambirie for how long? Ndeciria first year long holiday mweri-inĩ wa mwisho. Yes. Yeah. Nĩ gũthambia. Around I think August. Wow. Wathambia ofici. Kathambia ofici, cioro, kuhura metha. Yes. The general cleaning. Yes. I love that. Yeah. Haiya. Rĩu nĩ warĩkia. Rĩu nĩ ndarĩkia. Nĩ ũrore na kũ rĩu mami? Rĩu ndarĩkia rĩ, actually itanarĩkia rĩ, thandia nĩ twethagĩrwo attachment. Rĩu ndĩthandia ngĩthiĩ attachment Kenya National Agency na Nyuki. Nĩ ndĩmayand ngĩthiĩ ngĩikara gwake, although now she's late, tũramũhurũkirie juzi. Ngĩikara kũu ngĩrĩkia attachment, ngĩthiĩ fourth year na kuongetha internship. Getha gũkũ Kameme TV nĩkuo ndonire. Haiya nĩ ũkuona? Internship. Wow. Rĩu fourth year. Yes. Ndona internship gũkũ Kameme TV. Kwĩ mũndũ ũragwethera kana nĩwe kwĩyandĩkĩra marũa? Actually ndambĩte ngĩandĩka marũa year 3. Yes. The then head of news warĩ kuo rĩ etagwo Bobo. I remember Bobo. The interview makĩnjũria na rĩu tondũ nĩ ũracoka cukuru rĩ haha hagũthiĩ atĩa na tũrenda mũndũ ũgũikaikara long time ngĩmera I can see what to go about it. No akĩnjĩra tondũ tũrenda mũndũ long term rĩ wambe ũcoke cukuru and then maybe we can reconsider next time. Rĩu noguo ndekire. Ndathiĩ fourth year ngĩcoka ngĩihũria internship by God's grace ngĩona gũkũ internship. Rĩu internship. Rĩu the fourth year iyo long holiday kwambia May all the way to I think nĩ extendire up to kido October. Rĩu nĩ woka gũkũ Nairobi? Rĩu nĩ ndoka gũkũ Nairobi. Ongetagĩrĩra kana nĩ ngũhũrĩrwo thimũ gũka gũkũ internship rĩ ngĩanjia kwendia matumbĩ. Gatuka-inĩ hakuhĩ na kwa my sister gũkũ Kariobangi. Uroka Nairobi kwa Kariobangi? Kwa hiyo sister? Rĩu njetereire ngĩnyoneka nĩ ngũkĩona internship ĩyo ngĩona handũ gatuka gakwendia matumbĩ wholesale. Mbeca cia stoko? Tinie ngĩona handũ nduka ĩigĩtwo nĩ mũndũ rĩu akĩnyandĩka wĩra wa kwendia matumbĩ na gas. Rĩu ũrarĩhwo mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo ndecira ndarĩhagwo 3,000. Wow. Or 5 or 6K. Tamaka jenzi ĩno anga nĩkĩo ĩratonga tondũ ndĩrathura wĩra. Na ithuĩ tũratinda tũkiuga nĩ mathuraga wĩra matirutaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo wĩ ta mĩaka igana? I was that is 2018. 2018 ndarĩ na mĩaka igana. Ayakorire cukuru. Haiya. Wow. Ni wanajituma. Na miaka 21. 21. Yes. Okay, wendagia matumbĩ na gas. Yes. Rĩu nĩ kũrĩ ũrarĩa mũri wona kana nĩ ũkuona attachment? Yes. Nĩ ũkuona? Rĩu nĩ nguona. Ũkwendia gatuka for how long? I think it was a month going to 2. Lakini utaki gukaa indo? Tondũ ndauma ona hĩndĩ ĩyo ndona internship gũkũ rĩ rĩrĩa ndauma tene rĩ nĩ ngũthiĩ hau gatuka-inĩ ngona fare na ranji ya rũciũ. Koguo no mũndũ ũcio nĩ ndaririe nake wega na akĩnjigua. Mwena nĩ wona attachment gwa K24. No nĩ ũrĩthiaga waimĩra ũkendia matumbĩ na gas. Rĩrĩa ndaumĩra tene. Tugukinyia rugano rwaku hau. Thank. Wathoma atĩa na njorua ya kothi? Wĩharĩrĩrie nĩ woroka mwena ũyũ, nĩ woroka Stacey. Ndĩraigua nĩ ndakena mũno nĩ rugano rũu na especially rũu rwa Kinya.